Ni Mutamburuko wa Mohoro yo ni ngikunyita ugeni hwaini uyu njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a twina Nyambura wa Musha uria wikareire metha na njira ya utauri wa ciiko. Twambiriria gukuihurira maabitha atatu wa borithi cia traffic ni maikirio ngono ni maabitha kamiti ya kuhurana na ungumania bururi-ini EACC kiroko kia umuthi na ungi umwe ahota gwithara akirathukagia rithathi thutha wa kugofanirio makirogota mahaki barabara-ini ya Mai Mahiu guthie Naivasha. Kurumirira giko giki kia abitha ucio witharire akirathukagia marithathi murugamiriri munene wa EACC Twalib Mbarak ni endekithite maabitha traffic magirio gukuaga mishinga riria mari wira-ini akiuga ikoragwo iri ya kuguoyohia maabitha a EACC. Muthenya umwe thutha wa maabitha eri ya borithi cia uthuthuria gukundikwo ni igoti ni kunyitikana na mahitia ma kwamukira mahaki na gutharikira maabitha kamiti ya kuhurana na ungumania EACC. Umuthi maabitha angi atatu ni maikirio ngono itura-ini ria Karagita barabara-ini ya Naivasha guthie Mai Mahiu haria mekuigite mugiko wa kurogota mahaki. Kuringana na murugamiriri munene wa EACC Twalib Mbarak, kamiti ino ni hitite kuhukia giconoko kia maabitha borithi kunyamaria huthiri ya barabara makimetia mahaki. Kenya is one of the few countries in the world where you see police openly taking bribes. Openly. They don't care. It's like it's their right. In fact, I will not call them police roadblocks, I will call them police toll stations. And that is one of the reasons why, like in Transparency International, we do very badly because of that. People travel all over the world, they never see traffic taking bribe openly. They actually demand. And we also know that to many motorists, they don't demand for bribe because of offenses, they extort. Twalib ni ashakaite ciiko cia maabitha traffic gutharikira maabitha EACC riria mahofanirio makioya mahaki gukwa kiuga maabitha traffic matiagire ni gukorwo na mishinga mari wira-ini undu uria ugite ni uranyitwo mbaru ni munene wa borithi Jafet Kameme. EACC is that in coordination with the office of the IG, where we are in communication with the IG and the IG supports our operations, is that traffic policemen and policewomen should never be armed unless it is extremely necessary for their own safety. So all this issue of major highway having policemen who are armed is meant to scare EACC officers. Kuringana na EACC, maabitha ya maofanirio makirogota mahaki kuma kuri atwarithia ngari no umwe ahota gwithara thutha wake kurathukiria maabitha EACC marithathi no gutire mundu guraririo na ruthuthuria ni wambikitwo niguo gwethana na abitha ucio witharire. Aciangi no marathie na mbere kuhungwo mahuri giikaro-ini kinene kia EACC mbere ya makinyitio igoti-ini kuhingurirwo thitango. Some people will say that EACC is going for small fishes. But I would like to quote what our chairman, the bishop, said, that there's a fish called piranha and it's very deadly in eating all the meat that is there. So when we say that it's petty corruption, just know that that person in the village or that person in the rural area, when he's asked by a policeman to give 200 shillings, it's a lot of money. Twalib ni athiete na mbere kuga ni marikitie gukura na icigo ciothe iria maabitha borithi cia traffic marogotagira mahaki guothe bururi-ini na ica ikuhi mekuonio kanyoni wa ng'ethe. Oho Twalib ni eranĩire uthuthuria no urathie na mbere guthuthuria kana ni kwari na ngukumio thogora-ini ya kugura maguta ma kuria kuma nja wa bururi, thogora iria yatabanirio rungu rwa kambuni ya thirikari ya Kenya National Trading Corporation na aria mekunyitikana na mahitia ni mekuhingurirwo thitango. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Njoroge wa Kimani. Kigina kia Hustler Fund kiheanite ngombo ya shiringi bilioni 39.5 kuma riria kiarugũririo na Kenya milioni 19 nio moete ngombo ici kwa ihinda ria mwaka umwe muhituku hari bilioni 39.5 shiringi bilioni 20 kana bilioni 28.7 ni cirĩkĩtie kũrĩhwo gũkũ aria makombete makĩigira muthitho wa shiringi bilioni Riu President William Ruto neranĩire kwambatirio kwa ngombo ici ũndũ ũmwe na baita ya muthitho uria a Kenya maigĩte.
Akenya no mathiete na mbere na kugunĩka na ngombo cia kĩgĩna kĩa Hustler Fund kĩrĩa gĩkinyirie mwaka ũmwe kuma kĩarugũrio. Ihinda-inĩ rĩa mwaka ũcio ũmwe Akenya milioni 19 nĩ makombete ciringi bilioni 39.5 kuma kĩgĩna-inĩ gĩkĩ, na harĩ mbeca ici ciringi bilioni 28.7 nĩ irĩhĩtwo no ciringi bilioni 8 irĩ mĩhuko-inĩ ya Akenya itarĩhĩtwo. Hata ile pesa tulikuwa tumekomiti ya kwamba tuko tayari kuweka hapa ndani, baada ya kuweka shilingi bilioni 12, Hustler Fund haihitaji pesa ingine, inaweza kujisimamia na inaweza kujiendesha yenyewe. Watu milioni 7.5 kila asubuhi wanakuja kuomba pesa, wanaingia saa 10 na saa 11, saa 12 mpaka saa 3. Wanakopa hii pesa ya Hustler Fund. Akĩgathĩrĩria ngombo ici, President oigĩte nĩ iteithĩtie andũ a kĩrathi gĩa thĩ kũrĩa Mũkenya ũmwe amũkĩrĩte ciringi milioni 4.5. Mũnini wa President Rigathi Gachagua akiuga Hustler no nginyagia heo gĩtĩo. Huyu mungwana amekopa zaidi ya shilingi 1714. This man here. Kwa hiyo shilingi 800 analipa. Shilingi 800 analipa. Wakati tuliongeza limit yake, tukaongezea kutoka 800 ikafika 1600. Ni kweli ama si kweli? Hao mahasala wakiingia kwa street hawana maneno na mtu yeyote. Wanauza mali yao, wanaenda nyumbani. Na mimi naomba viongozi wale ambaye tumechaguliwa tuwapende hao mahasala vile tuliwapenda wakitupigia kura. Thutha kũgacĩra kwa ngombo ici na kũhĩmbĩrio nĩ Akenya, President nĩ anĩrĩire kwambatĩrio kwa ngombo iria Akenya marĩamũkagĩra. Wale wamekopa zaidi ya mara 10 utaongezewa limit yako by 100%. Yule ambaye amekopa 5 times, between 5 and 10 times, limit yako itaongezeka by 60%. Na yule ambaye umekopa kati ya 2 times na 5 times, limit yako itaongezeka by 40%. Kũrĩ Akenya arĩa makoretwo makĩiga mũthithũ wa gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ igana kĩa ngombo ciao, President nĩ anĩrĩire kamweke ka mũndũ no arute gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana mũthithũ-inĩ wao. Kesho asubuhi Wakenya milioni 1.2 will have their savings matched 2 to 1. Kwa ihinda rĩrĩ mũthithũ ũrũgamĩire ciringi bilioni 2 Ruto akĩanĩrĩra oro mwisho wa mwaka mũthithũ ũyũ nĩ ũrĩkoragwo na baita ya gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana. Kila mtu ambaye amesave tutakulipa interest ya 12% kwa pesa yako. Kila Disemba tarehe 31 utakuwa unapata pesa yako ya interest kwa ile saving umeweka katika Hustler Fund. Na thutha wa mogarũrũku maya ma ngombo kwanĩrĩrwo, Akenya nĩ marutĩte mawoni matiganĩte. Nĩ twoyaga Hustler na nĩ tũteithĩtie mũno. Nĩ mũthenya witũ wa gũkena nĩ tondũ nĩ tũteithĩtie kũruta biashara. Twambĩrĩirie na 500. Ukinunua hizo beads inakuinua. Ukiuza unanunua, unalipa. Nĩtũroranagia atĩrĩrĩ, hihi wa save mbeca icio o rĩo ũracisave kũrĩa rĩ, mbeca igagũcokerera atĩa? No rĩu nĩ twatarĩrio wega nĩ mũtongoria wa bũrũri, na hihi ona niĩ nĩ ndona rĩu nĩ ndĩ save hau tondũ hihi thutha wa ihinda rĩigana ona mbeca icio nĩ cirĩnjokagĩrĩra. Nĩ thigũkũ ya tene kũrĩa akombi a kĩgĩna kĩa Hustler Fund mwaka ũmwe thutha wa kĩgĩna gĩkĩ kũrugũrio. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, Njeta Getaũ wa Wanjikũ. Tũgĩtigana na icio, atongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ makinyĩrĩirie no nginyanagia mamwe ma mendekithia marĩa marĩ riboti-inĩ ya mĩario ya ũiguano magerere kura ya mawoni ma mũingĩ. Magĩtongorio nĩ mwandĩki mũnene Jeremiah Kioni, atongoria aya maugĩte gũtirĩ mogarũrũku megwĩtĩkĩria matabanĩrio bunge-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo, Mwaho mũregani wa kĩama gĩkĩ ugĩte bũrũri nĩ mũhatĩrĩrie kĩmbeca ũkĩmenereria rĩciria rĩa gũtabania kura ya mawoni. Ndũmĩrĩri yake mũthenya wa ira ĩgiĩ riboti ya mũthia ya kamĩtĩ ya ũiguano, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩ aronekanire kwendekithia kura ya mawoni ma mũingĩ hoka nĩ maũndũ maigana ũna, kwa mũhiano kũmbwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro, gĩturwa kĩa wabici ya minista mũnene gatagatĩ ka mangĩ, kĩama kĩa Jubilee gĩgĩthukĩra ũritũ mũrũgamo ũyũ. Mwandĩki mũnene wa Jubilee Jeremiah Kioni augĩte matigwĩtĩkĩra mendekithia maya mahĩtũkĩrio bunge-inĩ kana gũthondekera atongoria maigana ũna iturwa rĩrĩ andũ mateire mĩoyo yao hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Very immoral of us to think that we can start creating offices for people while people died when they were demonstrating in the streets.
watu hawakwenda milolongo ama demonstration, maandamano kwa sababu ya ofisi fulani. Watu walienda kule kwa sababu ya gharama ya maisha. Kone mekwenda gucenjia kinya maundu macio ma mwathanire no muhaka tutware nyamu no referendum nigetha mwingi ugatwicira ucio tondu nyamwira mahurire niyo yatuhega guarantee ya one man one vote one shilling. Okorwo tutikwaririria yo gutire kindu tukwariria na andu aya. Murugamo wa Raila ndeto wigie ngarama ya muturire ni gucoka kuri muingi na kwamukira mawoni mao. Atongoria aya making'ethera ngurani ya mawoni kamiti-ini ino hoka ni njira cia kugwithia ngarama ya muturire makimenereria mwena wa thirikari ni kumia kiongo ndeto-ini ino. Zaidi wanakataa kwa sababu yale mambo yanahusu gharama ya maisha. Utakuta kwamba wakuu wa serikali wanapata hela hapo. Hata mkubwa yao William mwenyewe alisema ya kwamba mambo ya cost of living ni yake aachiwe, na tunasema ya kwamba wamechidwa na hayo mambo kwa sababu hawakukubali tuyasugumzie kule. Nona gukiri uguo Mwahumuregani wa kiama kia Jubilee ugitongorio ni mumbunge wa Guthukio Sabina Chege ni ureganite na methuguda ma gutafanio gwa kura ya mawoni makiuga riri ni kinya ria kuhatiriria bururi kimuhuko. Now with the current cost of living, of course the referendum is not recommended now, though we appreciate it's going to be a process and we are open to that kind of negotiations. Tuthio thira tukuga turacoka kuri andu tori mwe twenda kuhuhia andu tukenda guthiuka demonstrations iguo tutinde tugitengerithia andu bara na thutha-ini wa horo turekira thaburia mutwe itari na irio. Atongoria aya ni matugiritie riboti ya muthia ya kamiti ya wiguano no ni mendekithitie gukuruhanio miario-ini no thiku ciukite. Hindi ingi gukorwo na miario ogoro ni gukorwo na horo wa miario tukorwo tukihereria murigo kuri ya Kenya ni tondu wa muturire kurituha tukorwo hau thiini. Riboti ino ni turakorwo tukimenyita mbaru na gutire mundu ungi ubataire gukorwo akiaririria ndeto cia kiama gitu kia Jubilee ni mweyonera umuthi twina bunge makiria ma 30. We support the National Dialogue Committee's resolutions. Maundu maria marabatara gwiko fine tuning ni tukumeka ta kiama kia Jubilee. Mienene yeri heanite mirugamo yao ndeto-ini ino ona gutuika ngucanio cia utongoria wa kiama giki ciratwithanio o mwena ukihura githuri niguo wina uge wa kiama. For the speaker to purport to elect a whip for the Jubilee party, that is none of his business. We as a party are the ones who will write to the speaker to tell him who is the whip of Jubilee party in the house. Don't want to dwell on those things. We have a clear judgment order from the court that recognizes the people you are seeing here plus others who did not come. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Chege. Riboti yo niyo yatuinikiriria ikereka ria mbere ria mutamburuko wa mohoro. Ndugabashie mitambo yo ni tugucokereria. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi, nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Wow. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Ai, mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811 *616#. This soccer season, Neymar, Ronaldo